Ya Itang'a kũrĩa kaunti ya Murang'a. Na tuongana nĩgetha tũtirithanie nawe harĩ waki wa bũrũri, na ngwĩraga nĩ kahinda gaitũ rĩu. Maitho maitũ nĩ mekire ũrĩa mangĩahotire, rĩu na ithuĩ no nginya tũnyite itemi ritũ. Twarĩrie kũrĩa thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X @KamemeTV Kenya, kana thĩinĩ wa Facebook akwa Maina Kĩhumo. Na yakwa nĩ Agnes Nonsizi. Twarĩrĩrie hau tũmenye wĩ mwena ũrĩkũ, gũtariĩ atĩa kwanyu, gũikaire atĩa. Yes. Tugakwana nĩ kwenda. No tũgũtua cira. Oh, yeah. Bũrũri ũikaire atĩa? Bũrũri ũikarĩte ũũ. Ũguo ũhana. Ĩĩ. Ũrona ũikarĩte ũguo. No ti mũinamanu. Ti mũinamanu, no nĩ mũtirũku hanini. Kidogo. No handũ tũraroragĩra, tũreroragĩra rĩ, tũrũgamĩte ũguo tũrora bũrũri ta nĩ ũrate raini kidogo. Kidogo nĩ ũrogoma. Nĩ ũrathiĩ. Ta ngari tete center port. Nĩ na rĩu nĩ mũritũ mũno bũrũri rĩu harĩa tũrarĩ na tũratũragĩria. Kidogo. No tũrakĩgeria. Nĩ gũkwagĩra. Nĩ gũkwagĩra. Nĩ gũkwagĩra. Bata nĩ atĩrĩrĩ, andũ nĩ maronire nĩ ũraina. Nĩ ũrainama, maranjia kũinamũra na matigakinamio mũno rĩu ningĩ ũke ũthiĩ wĩkĩte atĩ. Matigũthũkia, magũtwarithia ũrĩa kwagĩrĩire. Yes, ĩĩ, na ithuĩ tũkĩrĩ na ũru kũrĩa gwitũ rĩ, nĩ mekĩrĩte matawa maingĩ mũno ma bara. Ndĩrakwĩra he kĩngĩ kĩu ona ndiramenyaga nĩ gĩakanaga, kĩramũrĩkĩte nginya hakwa nja. Haya. Ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, nũ ũyũ wakia riũa mũthenya woke riũa ũtukũ? Gwacerwo gũkũ. Ĩĩ, nĩ marekĩrire bara ĩyo. Rĩu twereganire mũno nĩ ũndũ wa accident iria irahappen bara ĩyo. Rĩu nĩ marekĩrire. Ah, no. Na hena kĩmwe kĩnene kĩ hau roundabout-inĩ. Ĩĩ, Ĩĩ, ndaiga o koguo andũ mangĩnegena nĩ maiguagwo. Gũkũ kwaragio nĩcio iguaga kwa mwaria gũkĩũra. Kwa mũkiri rĩ. Kũrire. Wondiete ndũkanakire, ndũkanakire. Koguo kũu no kũmũrikĩrwo tũramũrikĩrwo. Nĩ wega, tondũ rĩu rĩ, no menya nĩ igoti rĩ rĩaku we rĩu. Atĩ ĩĩ, nĩ Rĩu nĩ igoti. Igoti rĩaku. Na rĩu ũmenye rĩu nĩ twanjĩtie kũrutwo rĩa SHA, SHIF. Aya nĩ rĩambĩrĩirie. Ĩĩ, nĩ rĩambĩrĩirie, yes. Matinie. Ĩĩ, ona menda gũkua wothe. Matinie. Tũgũkiuga atĩa rĩu? Hata tũngĩkiuga Tũgũkiuga ithuĩ atĩa? sisi ni kina nani? Sisi ni akina nani? Tunasema nini? Reke matwarane naguo. Matinie mothe. Ũhoro wa kuongerera tamu ũkinyĩte kũ? Ũkinyĩte Senate. Na Waima ndĩrona- hau, eh. Ndĩrona ũgĩthiĩ. Ndũgũthiĩ? Ndĩrona ũkĩona ũtheri. Andũ matingĩenda ũrimũ ũcio. Nĩ ũrimũ. Ũcio nĩ ũrimũ. Reke ngwĩre, ndĩraigua ta tũikarĩte thirikari ĩno mĩaka ĩyo 7 marauga. Imagine rĩu kwanza. Rũmĩtwe nĩ igana nĩ ĩrĩ. Nĩ ĩrĩ na nuthu rĩu. Kĩhumo. Tũrarĩ na haha. Nĩ mũrĩ mwathiĩ thabarĩ, nĩ rwakuo, nĩ rwathiĩ Masai Mara na bara ikoragwo i rough terrain. Nona to ikamba. Oh, nĩ ihe ikamba nĩ kĩreka. Nona ikamba. Rĩu thabarĩ ĩrĩa tũrathiĩ rĩ, tũrathiĩ ĩrĩa ĩthiagwo nĩ mũikamba. Nĩ tondũ Ugaga no ba. No ba, ĩ, no ba. No ba, Kai mũngĩgakinya ũguo nĩ kaĩ mwaka ũyũ ũtarathira-ĩ, kaĩ mĩaka ĩno yarĩ igana. Matukũ nĩ marathiĩ, no maũndũ marĩa tũratindĩkĩrĩrio. Oh. Nĩguo ndĩrakwĩra rĩu thirikari ĩno ĩhana rĩrĩ. Tũthiginĩte. Na twena karũngo wa thang'wa na nyũtũ hwaĩ. Na wakiri Mbũgũ. Na rĩu maroragia atĩrĩrĩ, angĩkorwo actually mahena example koiga korwo twĩna term ya mĩaka 7, nĩ kuga kuma 2010 nginya thaa ici, korwo twathurani twathurani 2013. Twathuranĩte 2013 nĩ ũrera kĩrĩkũ? Kĩu kĩngĩ kĩarĩ kĩa 20 kĩ 12 kana 20 kĩ. Ndũkĩmenya mĩaka 5. Kuma 2012 rĩ, mĩaka 14 nĩ ngĩkĩrĩ mĩthiru. Aca. Ah. Tũngĩkĩrĩ Matingĩrĩ manina tamu ici. 2. Mangĩrĩ o hau. Ĩĩ. Ah. Koguo mũndũ aingĩrire 2012 Angĩrĩ oho. Angĩrĩ oro hau rĩu, angĩrĩ tamu ya kerĩ, korwo nĩ mĩaka 7. Tondũ o Tondũ kamegũgĩthurwo tũngĩathuranire rĩngĩ. Tondũ Kamegũgĩthurwo rĩngĩ hatirĩ mangĩikirio nja. Matakĩ na limit. Ah, rĩu rĩ, Ngai ta igwete gũikio nja. Mangĩcokereirie. We, Rĩu rĩ. Tondũ rĩu tondũ ici ĩngĩhĩtũka rĩ, ona ũtakĩrĩ gĩthurano. Ngai, nĩ gũthiĩ gũthiĩ. Hai mĩaka 7 kĩrĩ nginya ĩthire. Rĩu after that, rĩu no tũmeherie after ĩyo 7. Na mũti rĩu na no ame rĩu after 7 no. Ndirakena rĩu. Ũmenye gũkũ tũtiĩ thama, no nginya twĩhatĩrĩrie tũiganĩre gũkũ. Tũtirathama, ona andũ angĩ nĩo megũthama matũtige. Ona curu ũmenye ndangĩtũ accommodate. Reke ngwĩre ĩno ni he handũ akinyaga ĩ, acio nĩo megwĩka atĩa, tondũ nĩo nĩ anini gũtũkĩra. That is true, that is true. Nĩ anini gũtũkĩra, nĩo mangĩranga nja. Nĩguo twĩna kĩmanjĩko ũmũthĩ. Ĩni mbeca tũgĩkĩaga atĩa? Oh, Ciĩkuo. Wĩna cekeri gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV, harĩ thĩinĩ wa *317#, wĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na na ciringi 1000. Ũgũcagũra gatagatĩ wa gathandũkũ namba 1 na gathandũkũ namba 5, na o gathandũkũ karĩa gothe ũracagũra gagakorwo kena mbeca hau thĩinĩ, ũgakora nginya ciringi 500,000. *317 hash. Ahotani nĩ anana, nĩ mũndũ ũrĩa ũgwĩkĩra harĩa thĩinĩ wa gatagatĩ wa 70 to 1000 Kenyan shillings. Wacagũra between box number 1 to box number 5, ũcoke ũkorwo wĩ mũhotani wa ciringi 500,000 kana na mbeca iria ingĩ ciothe ũgũkora hau thĩinĩ. So you never know, geria mũnyaka waku nĩgetha ũkorwo ũkĩrĩ mũhotani wa mbeca icio. Yes. Oya. Four winners. Andũ nĩ ana. Ĩĩ. Mathaa nĩ 4. O kahora. O ithaa oro To ithaa. kahora rĩu. Yes. O kahora, tirĩ ũndũ ũngĩ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ, tũthiĩte o kahora, mwendo wa aste aste. Harĩa harũme he ihenya rĩa arũme. Rĩragwo atĩa? Kwengea. Nĩ kwengea, ĩĩ, no kahora. No mdogo. No kahora twengete wega mũno. Rĩu tũtikĩũraga me mũtambo-inĩ. Nĩ magarũkĩte. Marahũkĩte ta Devi wa Timboro araiga good morning early birds. Kũrĩa Timboro wa Mĩrĩ Hector akĩrĩ kũrĩa kwanyu Kĩamũrĩ Gaturi, arahũrĩrwo mbarĩ yothe ya Macaria wa Wokabi na maraiga ũhoro wa Signet ĩgĩcoke. Ben njĩra-inĩ, good morning Jenkins wakwa. Ben akaiga ekuo mũno makĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Gataya Ayubu wa Murang'a pamoja sana. John Ndirango, mũndũ ũgwĩtwo Philip kama wazima. Jane Supu, good morning, Nonzizi tuned in kũrĩa mwena wa Doha. Nĩ Doha. Qatar. Koguo rugarĩ ũkinyĩtie digiri cigana thaa ici? Nĩ matwĩre. Isaac Kuya raiga Rũirũ twĩ hamwe. Garũirũ. Nĩ atĩ andũ a Rũirũ. Rũirũ nĩ O gĩcagi. ta gĩcagi. Andũ a gĩcagi nĩ twageithĩka. Ah, andũ a Rũirũ mwakĩaithio kĩu mũtirĩ ndauga nĩ gĩcagi. Philip kama azima geithĩkai mũno doctor na professor kuma o haha zima stage ya nduthi. Anthony Mwangiga nĩ araboro kijana msafi e Karatina, na mũndũ ũgwĩtwo Samuel Maina wa Mataiga na Walter Gitau e Dandora. Tũgacokia ngatho mũno makĩria. Yep. Oh, mũndũ ũgwĩtwo Gĩthua Koina wa Kamaceria aroiga good morning. To you Akoiga too. e mwena wa Bahati Nairobi. Bahati kuhana atĩa? Nĩ atwĩre. Yes. Bahati na haha kĩondo. Na nĩ kũrĩ Bahati ya Naikuru. Nĩ kũrĩ Bahati ya Naikuru. Na nĩ kũrĩ Rũngai ya Rũngai na nĩ kũrĩ Rũngai Naikuru. Ĩĩ, kũrĩ Rũngai Naikuru. Ũcio andũ a Naikuru tondũ nĩ gũthiĩ mathiĩte rĩ, maumire na gũkũ makĩharũrũka na marĩtwa. Na kũu. Kũrĩa guothe mathire na marĩtwa. Rĩu rĩ, kijana mwalimu is in the building. Ngathĩti njũ nĩ ĩkuĩte maũndũ maingĩ, tũkĩrore ũrĩa kũrerwo. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno. Ũmũthĩ nĩguo igoti rĩreka atĩ? Ũmũthĩ guo magũtua ũhoro wĩgiĩ bench. O Ũmũthĩ bench. cira ndũrĩ ũrambĩrĩria. Aui. Cira ndũrĩ ũranjia. Kamau. Haha nĩ harĩa gwaikara ithe mwambe mũrĩe. Mũcara nĩ wa ndengũ. Ĩĩ, haha nĩ harĩa rinjerirwo ũkĩra ũrĩe na ũnyue. Tondũ thabarĩ ĩrĩa ũrathiĩ Nĩ ndaihu. Nĩ ndaihu. Rĩu haha twĩ andũ nĩ mambe marĩe na No manyue. tũgĩetereire. Ĩĩ, no rĩu bata nĩ tũtikage gĩa kũrĩa na gĩa kĩ. Ya gĩa kũnyua. Mwathani egũtũhe. Mwathani atũhe. True, true. Agatũhe cia gũtũiga. Yes. Tondũ mũndũ nĩ arahũkĩra nĩ andũ mekwarahũka. Ngai nĩ egũtũhe. Nĩguo tũratherera. No tũrĩrathe, no rĩu nĩ ngwenda gũkwĩra ũhoro wĩgiĩ ũgwati wa early birds. Early birds si matuĩkaga they catch the worm. Yes. Yes. Rĩu ndikwenda gũkwĩra ũgwati wa kĩrĩa wa nyoni ĩyo, ngwenda gũkwĩra ũgwati wa kĩgunyũ. Tondũ kĩgunyũ nĩkĩo kĩrĩagwo, koguo you better know whether you are kĩgunyũ or you're the bird. Yeah. Ũgĩũkĩra tene ũmenye ũrokĩra mwena ũrĩkũ. Ũkarĩo kana ũkarĩo ũkarĩane hata gũkĩra ũkarĩo. Wothe gũkĩra nyoni nayo nyoni ĩkorora kĩrĩa Ũmuramurwo. Ĩĩ, na wahota gũkĩra. Wothe gũkĩra hau kũrora ũrora kĩgunyũ. Koguo ni we ndi unajua. Oya. Ĩĩ. Na tionagwo nĩ ithayo. Ĩĩ, cio ciakorire wacio cio mũgũnda. Mũgũnda. Ĩĩ, angĩkorwo nĩ gũtuĩkaga if you're not on the table, you're on the menu. No wega ũkoria harĩa ũrĩ. Ta rĩu thirikari-inĩ ĩno nĩ wagĩrĩirwo kwĩyũria ĩ mwena ũrĩkũ. Woi, We tũthiĩ. ũrona ta Tũrĩirwo twĩ kĩgunyũ. Naiguo tũkirie tene, tũtigũkĩrĩ oro tene. Tũrathegenywo kahora, tũratherera. Ah, tirĩ ũndũ ũngĩ. Oya, ngatho cia mwanya, thengio mũno makĩria. Ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũthengi wa rũrĩrĩ, na thĩinĩ na kana twaingĩra thĩinĩ wa ikĩreka rĩa Njũkĩ Mũhũngairwo. Haha nĩho tũkoragwo tũkĩgariũra na marĩa me ngathĩti-inĩ citũ, tũgagĩthiĩ page gwa page gũkorwo tũkĩgeria kũrania nĩ atĩa ũũ maroiga, ũndũ ũyũ ũngĩtũhutia atĩa, na nĩgetha nawe ũkiumagara ũkorwo wĩna ũmenyo wa ũrĩa maũndũ magĩikaire. Twĩna kijana wa mwalimu rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩwe tũgũkorwo tũgĩtirithania nake nginya rĩrĩa gĩkĩgera thaa 1, tũkorwo tũgĩkĩũhĩgĩrĩra igũrũ rĩgiĩ maũndũ-inĩ ma bũrũri. Karibu sana. Tũtiĩrĩgaine. Ii. Tondũ rĩu nĩũĩ mũndũ ũngĩkĩgĩa na mũcimba rĩ, no mũhaka ũgĩthiĩ ũgagĩthikana. Ya, nĩguo. Twarĩ kũhurũkia cũcũ Amaria Wambui wa Wanyoike kũrĩa Ciakago, Embu. Kago. Embu County. Na rĩu tũgĩgĩikara kũu no mũhaka mũkĩrore maũndũ mothe. Yeah, sure. Ĩĩ, na ndĩrona manager wa Man U rĩ, Man U matigũkĩhũrwo nĩ West Ham. Eh, no hau na hau kai hau. Araingatwo. Ai hau, ii, hei, hau. Arerirwo aca. ndarahagwo rĩngĩ. Ona mũkĩhũragwo rĩ, he mũndũ ũtaigua gũkũrumia, he mũndũ ũngĩkũhũra ũkĩohũrwo. Mararumirio igĩrĩ. Eh, nake Liverpool na Arsenal maraiganania na the goat wa Arsenal, Saka, nĩwe wa scoreire first. Rĩu Hagi arakĩrwo atĩrĩrĩ, umĩria. Ayo gũtirĩ no more hugs. Eh, umĩria, no more hugs. No nake rĩ, hei, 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 ĩ no menya he mwana, he mũndũ ũngĩ ũkauga nĩ ndahũrwo, no ng'ania wĩigue pua na handũ hakwo rĩ. Ndikwenda gũkwĩra ũrĩa babi anjĩrire. Ndahũrwo ndĩ kĩhĩndĩ class 3 anga 2. I think I was in class 2. Arigirwo atĩrĩrĩ, ahũrwo ũrahũrwo ũgĩciara. My late mom nake ndarĩ na frills. Andũ a tene marĩ, andũ a tene tene kwarĩ kĩrĩa. Woragia ũkĩũria ũkanyita raini. Amũkĩra ngeithi. Ndageithi cia cia ũcio. Kamaa wa Texas. Kinyozi arĩa harĩa Ageithĩka. 87. Oya. No araruta wĩra mena wa irimũ. Na wamũkĩre cia Karoki Gerard Ndamũgeithia. arĩ o harĩa Ola Energy mena kawĩra. Ngwĩra ti kawĩra Mwangaza, nĩ kawĩra karo, tondũ Karo. kawĩra Mwangaza rĩ, aimpichagwo agĩcokaga. Ĩ, na wamũkĩre cia Wanyoike wa Kũng'u arĩ o kũrĩa Kakamega. Kamega. Na ndĩrona katuni William na Hurubarũ nanga hatirĩ kĩndũ ekĩte, hatirĩ kĩndũ achievĩte, ena maũndũ What do you maingĩ mean? gũkũ ĩ. Ta rora Hurubarũ, ndũkĩre Saimo wa nyina na itha wa Saimo wa cartoon. Nĩ egũtwĩkĩra hebu kũhana atĩa? Rĩu rĩ, kũrĩa ũrugarĩ nĩ mũingĩ na nĩ kwagĩire mosquito, I don't know. Ĩ, no nĩ nyingĩ. Ĩ, ona gũkũ rĩ. By the way, ndĩyũragia atĩrĩrĩ, Ona gũkũ kwĩna rwagĩ rũingĩ mũno, ndiramenya kũrĩa rũra tũtingĩthondeka kĩndũ biological kĩngĩrĩaga mosquito? Ĩkĩanina. Tondũ angĩkorwo nginya mũciĩ kwĩna mosquito rĩ. Nĩ nyingĩ hi, ndĩrakwĩra rwagĩ. Ĩrĩa ĩtagwo biological control, handũ ha gũtinda tũkĩũhũra Handũ hatinda na ndawa ici cia fumigation kana makĩria ndawa rĩ. rĩ, tũthondeke kĩndũ kĩo appetite yakĩo nĩ kũrĩa kĩ Rwagĩ. Mosquito. Ndiũĩ kana tũgũkĩongerera njagathi, tondũ njagathi nĩ njũĩ nĩ irĩaga, na ngeko, he tũngeko twĩho gakoragwo kahana kahana Citigĩciarithanio ihiga. cingĩhe. Ida tũgĩe na biological control nĩgetha Rwagĩ nĩ tũcontrol rũingĩ. tondũ rwagĩ nĩ Na rũingĩhĩte ndiũĩ mũno. na ta rũgĩthoma rĩ, na gũtuĩka ngwĩciria thikũ ici nĩ rũciarithanie rĩ, kweragwo nĩgetha kũgĩe na rwagĩ no nginya kohe handũ heingĩrĩirie maĩ. Maĩ. Ĩĩ, kana handũ Thaa ici niĩ nyonaga nginya ta vegetation ĩyo yenyewe ĩratũma, na no mũhaka tũkorwo nĩ tũ increase rwagĩ, rũtingĩkorwo nginya kũu. Nĩ rũingĩ. Na gũtiarĩ, nĩ kũrĩ gũkũ mũciĩ, ona wathiĩ Limuru nginya Kĩmende ũrakora rwagĩ, ũkarigwo atĩrĩrĩ, rwagĩ kũndũ kwĩ heho? Ũraigua nĩ rũingĩ ta kĩro. Ithuĩ tuoĩ rwagĩ rũkoragwo Mombatha, Mwea. Ĩĩ, kũndũ kwĩna ũrugarĩ. Kũndũ kwĩna ũrugarĩ, na harĩa Kathita River, harĩa Meru. Harĩa mũndũ arwaraga malaria. Thaa ici nĩ rũingĩ ta meho metagwo atĩa malaria mau, H, PF, Plasmodium falciparum, nĩo marwaragwo kũu. No gũkũ gũtiarĩ. Nĩ rũingĩ no no rĩu ngwĩciria ta rĩu Nairobi rĩ, ĩ, rwagĩ nĩ rũingĩ. Nĩ rũingĩ mũno. Nĩ rũingĩ mũno na andũ matiĩkaga fumigation. No rwega rũrũ rũtiratũrwaria. Aya, tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily. Rwa thikũ ici rĩ, ti rũrĩa rwarĩ rwa tene. Nĩ tũthiĩ gatuni Saimo. Rwagĩ ona rwĩragwo atĩrĩrĩ, rũrĩa Kana namba ikũmi na ikũmi. Rũrĩa rũru rĩ nĩ female anopheles. Rũu rũu gũtirĩ. Koguo rĩu tũraikara na macamba gũkũ. Na kwĩ rũngĩ nginya rũnene. Atĩ uga rũrĩa rũru nĩ Female anopheles. Oh. Ĩĩ, nĩruo rũkoragwo na malaria. Tũthiĩ. Plasmodium malariae. Tũthiĩ, nĩ ũgũtũte tondũ tũthiĩ. Sorry. Aya, gatuni ndĩrona kara kijana wa mwalimu nĩ akendete mũno gatuni. Na tũrerwo ũhoro wĩgiĩ Ruto two, Ruto's 2 years. Na tũgakĩonio ena wheelbarrow haha, nĩ wheelbarrow kana nĩ wheelbarrow kana nĩ ndũ? Ĩĩ, ĩno nĩ wheelbarrow. No ona kũgũrũ kũrĩa ĩkĩrĩtwo Gwĩtagwo ndĩrathiĩ. Rĩu gũkũ andĩ ndĩrona kũgũrũ kũhana ũũ. Ĩĩ, ta ũmĩrore wega. Gũkũ ndĩrakwĩra ngwĩciria nĩ atĩrĩrĩ. kũgũrũ, no ngwĩciria nĩ kwahacwo nĩgetha gũtigathire na ihenya. Mũcori wa katuni nĩ Stano. Nĩona ihũrĩte ĩ. Arakwĩra atĩrĩrĩ, wheelbarrow ĩno ndĩrĩ kũndũ ĩgũthiĩ na nĩ njĩkĩre maũndũ ma corruption, cases cia corruption ĩrĩa ya Agnes Devani rĩ, ĩrĩa ya Triton rĩ, githĩ ndĩagĩthira? Tondũ Kiraitu nĩ araregire gũtestify. Tũkũmĩkinyĩrĩra. Koguo corruption cases ciothe no gũ collapse collapse. Haha hena abductions, ũririkane gwĩ ciana citũ nyingĩ mũno Kanyitwo mĩgwate kũnyitwo. Cikanyitwo mĩgwate, na he handũ ũratarĩrio ũrĩa mekaga. Ngwĩciria nĩ Daily Nation ĩratarĩria rĩrĩ, ũrĩa borithi cigũcaragia na thimũ cikamenya harĩa ũrĩ, atĩ thaa ici nĩ maramenya harĩa ndĩ, koguo magũbatara No gũkũgĩra. No gũkũgĩra. Icio nĩ abduction na nĩ tũtete ciana nyingĩ mũno. Mũno. Nginya actually he story yandĩkĩtwo haha ya Maverick Kaoko, ũrĩa arakorire flat yake ĩbunje nĩ andũ maramwetha, unknown people, page 3. Nĩ blogger na ndiĩ ndiũĩ nĩkĩ andũ metigagĩra blogger, tondũ rĩrĩ, angĩkorwo we ndũrĩ na Na thĩna no kwandĩka andĩkaga. Angĩkorwo tiguo rĩ, ndwandĩke uge tiguo. Kana ona wage kũrespond. Kana wage kũrespond, no No wage wage kũrespond nĩ kũrespond wamenya nĩma. tondũ blogger ũyũ rĩ, rĩngĩ andĩkĩte tondũ nĩ araheirwo kanyamũ. Ndĩrona ta nĩ tũkũthiĩ tuone nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ndĩrona ũhoro wĩ finance bill ũmũthĩ igoti-inĩ, ndĩrona nĩ rĩgũtuithania ndeto ĩyo. Kwĩna stadiums, ndeto ĩrĩa yeranĩirwo, kwĩna Adani saga, affordable housing. Na ndani ũmenye nĩ kũiywo tũraiywo, tondũ rĩrĩ, na wĩyũrie ũ Ketraco rĩ ĩtũrĩte yakĩte power lines, tondũ wĩra wa Ketraco mũnene nĩ gwaka raini cia ici nene cia transmission ya thitima. Haya, ĩgatwarĩra Kenya Power, nake Kengen rĩ aka generate thitima. Wĩra Na nĩ nĩ mũgae. ahotaga Wĩra nĩ mũgae. Nĩ mũgae, na Kengen nĩ ahotaga kũ generate thitima ĩna raithi. Na Ketraco No ndarĩ kwĩna andũ aremwo onake nĩ Ketraco ona ndarĩ aremwo nĩ gũtwara kũu. Ona ũraigua kũrakwo transmission lines nĩ Adani rĩ, ti kũndũ gũbataire, nĩ harĩa tũhoragĩrio thitima, na nĩ ndakwĩrire tũrahorerio thitima nĩgetha kũgĩe na gĩtũmi gĩa kũrĩa mbeca. Nĩgetha gwokwo tũhũre rũhĩ. Ĩĩ, nĩgetha twĩrwo atĩ ĩhĩ, rĩu nĩ twacokia kuna kitu kama hiyo ici Nĩ ndirũ. ciĩranĩro iria marenda gũkinyanĩria huru. Na ũmenye ĩna goro mũno. Tũtiga kuga we. Ta rĩu nĩ ta aya independent power producers rĩ, mendagĩria Kenya Power thitima goro gũkĩra Kengen. Ũguo rĩ, Korwo angĩkorwo tũhũthagĩra he thitima ya kĩndũ- Kengen mũtũrĩre ũngĩrĩ mũhũthũ ĩ. Angĩkorwo he kĩndũ kĩrenda kuongererwo rĩ, Ketraco ndĩkĩheo mbeca ĩyakĩre raini. Tũrarĩ haha na mwathi ira, aroigaga atĩrĩrĩ, Ketraco ĩrega gwaka kana gwĩkĩra raini icio kilomita 5300 ĩkĩrĩhwo 3 billion. Adani araka 372 kilometers. Na akarĩhwo birioni cigana? Karĩhwo 21 billion. Aya, ũcio tu ici. Twambe tũthiĩ karatathi ka namba ĩmwe. Na hĩndĩ ĩyo kũiywo mwaka ũmwe mĩaka 30. Tũthiĩ tũthiĩ, amba ũtige ndeto icio, twambe tũthiĩ karatathi ka namba ĩmwe. Karatathi ka namba ĩmwe, ngathĩti ĩno ya People Daily karauga ũhoro wĩgiĩ new rules on poll petitions, na tũgakĩrwo atĩ ambunge nĩ marakorirwo magĩtĩkanĩria na ũhoro wĩgiĩ gwĩka mogarũrũku ma kĩgatiba na nĩgetha makorwo makĩongerera ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩirwo gũkorwo rĩgĩcirĩrwo cira wa o president nĩ igoti itũgĩru rĩa Supreme. Na ndeto ĩno no marakorirwo makĩendekithia ũhoro wĩgiĩ mogarũrũku gwĩkwo na nĩgetha ambunge mehokerwo ndeto ya ũhoro wĩgiĩ ũthũrimi wa mĩhaka. Karatathi ka namba 4 kena ndeto ĩno makĩria. Ũmenye ũthũrimi wa mĩhaka nĩ tũcereirwo, tondũ twagĩrĩirwo nĩ kũwĩka between mĩaka 8 na ndĩgakĩre 12. Ũguo twathondeka constituency njerũ kana ward njerũ, tũthurane mĩaka 8 nginya mĩaka 12 ndĩgakĩre tũtariviwĩte. Nĩũĩ nĩ tũkĩrĩtie. Ĩ, tũkĩrĩtie. Tondũ katiba twagĩ inaugurate August 2010. Thaa ici twĩ 2024. Ũguo rĩ, nĩ tũkĩrĩte na mĩaka, nĩ mĩaka ĩrĩ ũgĩtara mathabu mega. Rĩu rĩ, kaũndũ kau kangĩ, tũgĩka change ĩno, no mũhaka tũheane, tũmĩke mbere ya gĩthurano, na he timeline ĩrĩa ĩheanĩtwo. Haya, IEBC tũtirĩ. Tũtirĩ. Ona nĩ hĩndĩ tũracainire bill ya gũthondeka panel ĩrĩa ĩgũtũthurĩra IEBC. Haya, ũririkane gĩthurano kĩa president Na IEBC no nginya ĩkorwo in kĩngĩtwarwo place a petition. year before elections, ndio? Ĩĩ. Actually more than a year. Haya, ũngĩthiĩ harĩa presidential petition atĩ nĩ twathura president, Kĩhumo nĩ athurwo na marabinganaga na Zack, na Zack nĩ atwara petition tondũ Kĩhumo nĩ ahota kana the other way round. Tũramĩkaga na thikũ 14. Rĩu tũrenda tuongerere nginya thikũ 21. Nĩgetha, tondũ judgment nyingĩ citikoragwo ciandĩkĩtwo. Twambaga tũkerwo kana gĩthurano nĩ kĩega kana nĩ kĩũru. Judgment ĩcoke ĩke atĩa yandĩkwo. No ũririkane Maraga akĩ invalidate gĩthurano kĩa Uhuru na Ruto. Ndaheanire itũmi mũthenya ũcio. Acokire kwandĩka judgment yake thutha. Kahinda kau nĩgakoragwo ge kanini mũno. Kahinda kau gakoragwo ge kanini mũno. Rĩu nĩ marenda kuongerera gagĩkinye thikũ 21. Ndikĩũĩ kana thikũ 21 nĩ enough. Nĩ mokĩte. Kũringana na Mangĩheo andũ makĩria ma icio ningĩ nĩ gũgũthũka. Nĩ maheo 21. Nĩ tũgũikara Tondũ icio mũno. nĩ ciumia ithatũ, mũndũ, actually mũndũ wĩna ũira wa kĩndũ thikũ 20, wiki ithatũ nĩ agĩũka wona. Ndũĩ ona twerirwo nĩ hot air. Twatwara hot air. No kĩndũ kĩrĩa gĩ-frustrate-aga andũ haha ha gĩthurano twambe tũ deviate hanini rĩ, nĩ tondũ andũ arĩa mũtathurire rĩ, nĩo mathanaga thirikari, arĩa mwathurire nĩo maingatagwo. Na nĩkĩo ũrona haha hena sackers ĩno ya Gachagua. Araingatwo na nĩwe warĩ thirikari-inĩ. Ũrĩa ũtarĩ thirikari-inĩ Raila rĩ, nĩwe ũrarehe andũ ake. Nĩwe ũrarĩ. Andũ ngwĩciria ona gũkũ kĩrĩma-inĩ matia expectaga ũguo. No ĩ. Tondũ Ruto atũrĩte amerite we ndageka handshake. Agĩka broad based. Amĩkire na ihenya ĩ. Atwarwo nĩ Gen Z gakona-inĩ rĩ, mweri 25 June rĩ, eta andũ treason rĩ. Akiuga kaba mũthee. Akiuga kaba mũthee. Rĩu hena ndeto ĩngĩ haha ya kuongerera term ĩrĩa, you know, ndeto ĩno ĩratwarithio na mbere na ĩrendekithio kũrĩa Senate, eh? Kwa ena public participation ya kuongerera itĩna rĩa president, MCA, governor, acio othe tũthuraga kuma mĩaka 5 nginya 7. Rĩu ODM nĩ maingĩrĩra ndeto ĩno, maroiga, Maiga matigwĩtĩkĩra. No rĩu rĩ, hena ndĩna kĩũria tondũ ndeto ĩno rĩ, ĩrutĩtwo thĩinĩ wa Nandiko. Na nĩo marĩ part and parcel. Marĩ part and parcel ya Nandiko. Na nĩo rĩu maybe the- Ndũĩ gũkũ Kenya nĩ tũrahũrwo sackers nyingĩ mũno. Ona ndũĩ kana Cherargei akĩrehe bill ĩno rĩ, he kĩndũ marahithaga. Na ũngĩmarora tondũ president nĩ aririe, ona atekwaria ũhoro wa impeachment ya Gachagua na akĩ withdraw affidavit ciake nĩgetha ndagakorwo e part ya those civil proceedings kana criminal proceedings. Cherargei nĩ mũndũ wa kũrĩa kwa Ruto na nĩwe ũrarehete ũhoro ũyũ. Na ũkarigwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo tũikarĩte na thirikari ĩno mĩaka 2 na tũraigua ta ĩikarĩte mĩaka 10 rĩ, ĩ tũngĩheana mĩaka 7 Kaĩ o mwana wa mũndũ mwana wa rĩ? na ihenya atĩa? Hihi mĩaka 7 nĩ mĩingĩ Kaĩ mwana mũno. wa na ihenya atĩa? Oro rĩu Ona marathiĩ. yagĩrĩirwo ĩnyihio tũthiĩ ta America mĩaka 4. Tamu ĩgakorwo nĩ mĩaka igana. Rĩu akarũngo akiuga ndeto ĩyo. Araugaga atĩa we arenda yongererwo? Ĩthiĩ mĩaka 4. Mĩaka 4. Kaba. Rĩu hau no Augire mĩaka tũnyitanĩre mũgwanja na atĩ- Karũngo. Augire mĩaka 7 nĩ mekũboa andũ mũno. Ĩĩ mĩaka angĩkorwo ĩno nĩ 2 na tũraigua Ruto ta aikarĩte 10 rĩ, ĩ ũngĩheo 7. Gatarĩ karatathi ka namba ithano. Tũgĩgathiĩ 7 rĩ. Tũthiĩ karatathi ka namba 5 karoiga impeached DP appeals court ruling. Na tũgakĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ Deputy President nĩ agũkorwo agĩkĩmenya itua rĩrĩa akorirwo agĩgĩkinyũkia rĩa gũthiĩ gũ challenge bench ĩrĩa ĩrakorwo yathondekirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Philomena Mwilu, ĩrĩa nao makoretwo makĩtindĩkĩrĩria ĩkorwo ĩkĩeheria no ĩkarega. Nĩ tũkũigua kũrĩa igoti-inĩ rĩa gũcokia macira riko ũrĩa gũgũthiĩ. Niĩ ũngĩnjũria opinion yakwa rĩ, tũtanamba gũthiĩ ũrĩa mwandĩki waku andĩkĩte rĩ, ingĩkwĩra DCJ Mwilu ndagĩrĩirwo nĩ gũthondeka bench ĩno. Opinion yakwa, na tondũ ndirĩ wakiri rĩ, harĩa tondũ deputy president rĩ, kana tuge angĩkorwo ũndũ uma wĩkwo nĩ president wa kũ appoint chairman wa kĩndũ fulani ta rĩu IEBC, deputy president no appoint? Aca. Angĩ appoint. Gũtagĩrĩrio ũguo. Kũngĩkorwo kwĩhĩtithanio gũkwagĩrĩirwo kwĩhĩtithio mũndũ nĩ president akĩhĩtithia tuge cabinet yake, deputy president no ehĩtithie? Ndirona. Gũtagĩrĩrio. Ũguo ona haha ha DCJ rĩ, Hatirathiĩ wega, he handũ tũtaratwarwo wega. No rĩu ngwĩre atĩrĩrĩ, na tũtarĩrie mũtwĩroreri, mũndũ gwĩtwo Gachagua ara challenge maũndũ matatũ. Namba ĩmwe nĩ gũthondekwo kwa bench ĩno haha, majaji matatũ maheo, Justice Murima na acio angĩ. Ĩno maheo. Mathondekwo na na iyo na iyo rĩ. Nayo nayo na maingĩra na maikarĩra DCI. Hearing Saturday rĩ. Ĩ, na mathondekwo nĩ DCJ. Na mathondekwo nĩ DCJ Mũirũ rĩ. Ũndũ wa kerĩ, nĩ achallengaga procedure ya impeachment, atĩ maũndũ maya nĩ mateng'erire nginya gazette notice rĩ, ĩno thirikari angĩrutaga wĩra ũtukũ, ciagũthagwo ũtukũ, na tũkĩrwo atĩ nĩ tondũ macira mabairagwo online. Na Macogu ndagĩũkĩraga ũtukũ. Nĩkĩo Macogu nĩ kũroka arokaga. Ĩ, ndatũraga. Ĩ, by the way, no minister wa gĩthomo, come to think of. Ũyũ etagwo atĩa? Ndimũĩ niĩ. Eho. Ĩ, na ũngĩaria ũhoro wa minister wa gĩthomo rĩ, ici ciana cia iria ireka CAPS na Etagwo iria ireka Ogamba. KCSE, atĩ Ogamba. Ũcio ndirĩ ndamũigua. Ĩ, mũthuri ũyũ wĩ macicio wetathĩ. Oh. Ĩ, ni Ogamba. Athurirwo nĩ ũndũ wa macicio, ndikĩheo wĩra ona niĩ nĩ Ici ũndũ andũ wa aya me macicio nĩ makoragwo marĩ mbere gĩcigo. Nĩ mahetwo wĩra. Okay, tũwici ciana icio citũ kĩrĩa success, arĩa kwĩ kĩgerio gĩkagwo grade 3 kĩa national, grade 6 kĩa national, CAPS ĩno, na kwĩna KCSE ĩrĩa ĩregĩkwo nĩ candidates a form 4. Oya. Haya, Gachagua, ũndũ wa gatatũ nĩ kũ appeal andũ aya mabomwo rĩ, nĩ metĩkĩra na mauga matikwĩyeheria cira-inĩ ũrĩkũ, cira-inĩ ũyũ. Rĩu agathiĩ Court of Appeal nĩgetha Court of Appeal ĩmwĩre kana nĩ magĩrĩirwo nĩ kwĩyeheria. Magacoka makerwo atĩrĩrĩ, mũtigathikĩrĩrie cira ũyũ nginya Court of Appeal ĩtue kana nĩ mwagĩrĩirwo nĩ kũũthikĩrĩria in the first place. Ũguo nĩguo Gachagua areka, na macira maya mahota gũtũtwara mĩaka 3. Nĩ tũgũthianga mũnene. Ĩĩ, nĩ tũgũthianga tũrĩkie mĩaka 3 ya Gachagua, nĩgetha Kindiki akĩoerere na hau mbere mbere, na hĩndĩ ĩyo ngũhupu nĩ agakorwo e memba wa kĩama, tondũ ona appointment yake nĩ irigo. Actually, nĩ haritũ, nĩ tũ nĩ gũthia thianga. Ũngĩũta mawakiri haha nĩ megũkwĩra ĩyo nĩ irigo ab Twarĩ na initio. Mbũgua haha na nĩ araugire nĩ machallengeĩte ũndũ ũcio igoti-inĩ Of bado. course, tondũ rĩrĩ, Tondũ mũndũ ũyũ nĩ mũruti nĩgetha wa ũthurwo thirikari. Gũtarĩ IEBC, onakorwo ndiũĩ mũno rĩ, gũtarĩ IEBC, na IEBC nĩyo ĩndĩkĩrĩaga vacancy rĩ, ũngĩthura atĩa Kindiki? Ndeto Na ĩyo no Kindiki nditũ bado ĩyo. rĩ, arĩ CS, CS ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo e member You are wa state political officer. party, tondũ nĩ state officer, koguo ĩyo nĩ circus. Hena gĩthiũrũrĩ kĩho kĩnene. Na nĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ, president gũtirĩ hĩndĩ atĩ ataramenya ũguo. Nĩ aramenya. Nĩ aramenya. Nĩ ndagĩtarĩ. Aya, tũgĩthiĩ na mbere, kĩnyambe kũguthũkia karatathi ka namba 2, nĩ tondũ ndaigua ciahutio cia Capshare. Although nĩ Na ndagĩtarĩ tũgĩthiaga nĩ ndagĩtarĩ wa mĩtĩ, ũririkane. Tũgĩthiaga karatathi ka namba 2 na ngũririkania nĩ na mbeca kũhĩtũkĩra *317#, *317#, ĩkĩra gatagatĩ ka ciringi 70 na 1000, cagũra box ĩmwe arĩ ithano, na nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra. O box ĩna mbeca na no wĩhotanĩre nginya mbia 500,000. Nĩ *317#, ĩkĩra gatagatĩ ka ciringi 70 na 1000, wacagũra box ĩmwe harĩ ithano, waya kwĩhotanĩra kanya ga kũgĩa na mbeca njega hau, na no ũkinye nginya kĩmanjĩka kĩa 500,000. Ngwĩraga ũtarĩ wa meriria nake kũhanda ndarĩ atia. Ĩ, nĩ tondũ ndũkũmenya nĩ irĩkũ ikumia. Thiĩ na mbere na kũgeria mũnyaka waku. Karatathi ka namba 2 na ihenya, tũraria ũhoro wĩgiĩ a million pupils kick off Capshare exams, na tũgakĩrwo ciana makĩria ma 1.3 million cia grade 6 thĩinĩ wa bũrũri wothe nĩ marakorirwo magĩkĩambĩrĩria kĩgerio kĩao gĩa Capshare mũthenya wa ira. Ĩ, ikinya rĩrĩa kana nĩ ikinyũkia inene mũno harĩ bũrũri. Ĩ, na kĩgerio gĩkĩ kĩoywo gĩ serious to nĩ gĩkahũthĩka placement ya high school. Ndũĩ andũ aya meka gĩkĩ gĩa gatandatũ rĩ, grade 6, maraingĩra junior secondary. Maingĩra junior secondary megũthiĩ mĩaka 3, grade 9 me kĩgerio kĩngĩ, koguo nĩ ikanyitithanio kĩrĩa gĩa grade 3, gĩkĩ kĩa grade 6 na kĩrĩa kĩa grade 9, nĩgetha mekwo placement. Nĩ waririkana placement ũrĩa yerirwo Nĩgetha ĩgekwo? ũmenye kĩo Kwĩ ũgũthiĩ andũ a mwena. sciences, kwĩ andũ a technology, kwĩ andũ a arts. Ona sport. Ĩ, sports system ĩyo. Ũguo nĩ gĩkadetermine mwana waku kũrĩa agaplacewo, tondũ cukuru tũkĩrĩ nacio, ndũĩ tũtirĩ tũrahinga mang'u kana national schools citũ iria kuo county. Kũrarigwo gũgũthiĩ atĩa, no menya rĩu nĩ next year. Nine nĩ ndĩronire irathi igĩakwo. Nĩronire igĩakwo. Ĩĩ, irakwo na lab. Nĩ- No ona no aciari makĩrutĩte mbeca, ti thirikari ĩneanĩte. Thirikari yaugire atĩrĩrĩ, CDF ti njiganu gwaka, no thirikari ndĩrĩ ready ũhoro wa grade 9. Nĩ mbeca gũtarĩ. Namba ĩmwe, arimũ matiandĩkirwo tondũ nĩ twakĩrirwo finance bill ndamĩikia nja rĩ, ndingĩhota kwandĩka arimũ. Koguo arimũ ti aiganu, cukuru nyingĩ itirĩ na arimũ aiganu, cukuru nyingĩ itirĩ na infrastructure. Ona aigua ngĩkwĩra atĩ gwĩ kũndũ gũgĩakĩtwo rĩ, ona private schools imwe citiakĩte lab na irathi. Na nĩkĩo waiguaga harĩ na proposal ya ciana ici no i proceed to high school, tondũ kũu kwĩna infrastructure. Ndũĩ kĩrathi gĩa form 1 gĩtirĩ na andũ. Koguo no mathiĩ Matigĩthiĩ- kũu. Rĩu no mathiĩ kũu. Gũtakĩrĩ andũ marauma atĩ kĩrĩa mathiĩ form 1, ũguo kĩrathi gĩa form 1 gĩgũkorwo Gĩgũkorwo actually kĩrĩ ũtheri nginya thaa ici. Gĩgũkorwo kĩ empty. Ĩyo gĩgũtigwo rita rĩrĩ, rita rĩrĩ. Gĩgũkorwo kĩ empty. Gĩgũkorwo kĩ empty. Gũtirĩ na andũ maraingĩra. Koguo rĩu acio mathiĩ kĩ grade 9? Maingĩre grade 9 kũu. No rĩu rĩ, na yatuĩkire yagĩrĩirwo gũkorwo ĩko Ĩ primary maugire gũkorwo ndũĩ junior secondary rĩ, ndĩahotire kwĩrũgamia ũguo rĩ, matransitire na irathi iria ciarĩ kũrĩa primary, makĩenderea na primary. Ndũĩ mauma 6 magwa 7, ũguo grade 7 rĩ, mathomera primary, na grade 8 mathomera primary. Rĩu magĩrĩirwo nĩ matransit maingĩre grade 9, gwakwo kũu primary, gwakwo irathi, gwakwo lab. Cia secondary nacio igũthigwo. Cia secondary igũkorwo ciĩ unused. Ĩ gũtikĩra rĩrĩ hatakĩrĩ bata wa gũthũkangia indo, kaĩ gũtangĩkĩra Rĩu hau nĩho mũtaratara? hakaga proposal atĩrĩrĩ, mũtitware ciana ici. Ni tũtwarwo kũu. Kĩndũ kĩrĩa itangĩtĩkania na andũ nĩ arĩa marauga tũcoke 844. Ah, rĩu mahinda macio makĩrĩ mahĩtũku. Rĩu rĩ, twauma ũndũ nĩ tũthiĩ na mbere, nĩ ta ũrĩa andũ mararega technology, na rĩu nĩ kũgĩte technology, artificial intelligence. Yokire. Yakĩingĩrire, na rĩu tondũ nĩ yaingĩra na nĩ ĩragũteithia rĩ, ndũmĩhũthĩre. Wĩ kuma Thĩka rĩ. Nĩ ta andũ arĩa marega ĩngĩ nĩ wĩteithie. Nĩ ta andũ arĩa maregaga Uber Wa ciokire. na Taxify. Matiendaga kũigua, no andũ arĩa maikaraga No rĩu o parking kũu handũ. ũguo tekinoronjĩ-inĩ, tiga no harĩa hihi Uber mahinyagĩrĩria tondũ Nĩ marĩhi. ndũrathũkũma mũno nĩ ũndũ wa marĩhi rĩ, no nĩ yokire, nĩ yoki. Yokire. Negotiate nayo. Rĩu nĩ ũingĩra thĩinĩ wayo. Ũingĩre thĩinĩ wayo ũnegotiate wĩ kũ? Wĩ kũu Wĩ kũu thĩinĩ. Hau karatathi ka namba AI igĩrĩ nĩ rĩ, yoka. Hau karatathi tũmĩhũthĩre. ka namba 2 rĩ, arutani a university marĩ ona thĩna. Niĩ aya ona no ndĩmatetere. By the way, kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũtarĩhagwo wega, arimũ nĩ tũhĩtanagia kaingĩ, ona tondũ nderetwo nĩ mwarimũ, tondũ nao arimũ rĩ, nĩ mahinyagĩrĩria mũciari. Ta rĩu nĩ ũramenya kwĩna irathi cia remedial cigũkorwo igĩthiĩ na mbere hĩndĩ ĩno cukuru ĩ hinge. Ũkarigwo CBC nĩ yoka, we nawe nĩ wanjĩrĩria gwĩkĩra Ũra remedial remedy. na ndũrĩ na data ya kuonania nĩ kĩĩ ũraremedy, no ũrenda ciana ithiĩ kĩ, ithiĩ cukuru. Rĩu hau nĩ ngoragwo na thĩna na arimũ, no o arimũ acio matirĩhagwo wega. Matirĩhagwo Na wega. Ithuothe tumĩte moko-inĩ mao ma arimũ. Ũngĩrora arimũ ta rĩu, ona tũtekwaria ũhoro wa aya university, ona ũcoke thĩ, ũcoke ECD kũrĩa natharĩ, nĩ wonire arimũ mararĩhwo 10,000. Imagine ma. 10,000 mweri rĩ, nĩkĩ ũngĩka nacio? Na ũnengeretwo twana tũtoĩ nginya Tũtoĩ nginya kwĩmiria. kĩ anything. Ũtwambĩrĩrie Andũ acio hau. nĩ magĩrĩirwo gũtĩo mũno, nĩ marutaga wĩra mwega. Arimũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo wega, nĩ twarie ma, no nao arimũ matige kũhinyĩrĩria. Na arimũ rĩmwe nĩ mariganagĩrwo atĩ onao nĩ aciari, makĩhinyĩrĩria aciari. Ĩĩ. Atĩrĩrĩ, no menya nĩ wamũrĩkwo haha. Aha, njĩra. Rĩu ta tiga tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation, arutani malecturer makĩrũmbũyagio. Ngathĩti ya Daily Nation nĩ wamũrĩkwo. Njĩra harĩa ndamũrĩkwo twĩtĩkĩre. Atĩ stop propaganda. Hĩ. Na tũrerwo atĩrĩ atĩ Ruto defend his remarkable, no aigua? Atĩ remarkable? His remarkable performance in the past 2 years. Tabo tige, are we in the same country? Saying those attacking the Kenya Kwanza government are spreading fake news and propaganda. Oh, na ithuĩ nĩ propaganda? Bara ĩtakĩrĩ njake. Haya, cukuru tihe mbeca. By the way, kama wa Texas he hĩndĩ ekũnegena mũno, ndĩramuonire anegenete mũno online, akiuga atĩrĩrĩ, "We are wasting a generation." Atĩ ciana iria ciĩ CBC nĩ kũ waste mũra waste. Rĩu ona nĩ ndĩramwĩra atĩ CBC nĩ ĩraruta wĩra, no tondũ thirikari ĩno wathurire ndĩraheana mbeca, ndĩraheana mbeca cia university. Na waririkana HELB ũrĩa ĩno model njerũ ĩrarehetwo ũrĩa ĩna thĩna, kũrĩa capitation ndĩraheanwo, mbeca nĩwaigua irathi gũtirĩ cia grade 9. Nĩwaigua arimũ matiandĩkĩtwo a CBC, nĩ ũraririkana tũkĩmatetera haha mandĩkwo 20, were they 26,000? Matiandĩkĩtwo. Thirikari ĩno he ũndũ yachievĩte? And with the head of state asked Kenyans to dismiss them and instead believe in his transformation. By the way, araririe gũkũ e Kenya? Ĩni. Aca, ndaikaraga gũkũ. No No kwaya ngarokaga. parade ya kĩrĩa ya andũ a kũrĩa kwa mĩthito. Ah, no ngarokaga. O hau nĩho araragia ũhoro wa license cia andũ a gũtema mĩtĩ. Ĩhĩ, no ngacio hihi maachivĩte gũkũ kũngĩ. Tondũ kwĩna forest officers 574 arĩa marakĩ. By the way, ngũrio ona hĩndĩ ĩrĩa maheanire holiday ya kũhanda mĩtĩ rĩ, nĩ igana yahandirwo? Atĩ achievement nĩ wamakia. Tareke tũgũtĩ coke karatathi ka namba ĩmwe tigana kijana mwalimu akĩmaka nĩ ũrĩa mũnene araugire. Tũrerwo ũrĩa borithi, how police use phones gũkorwo magĩtrack na kũnyita andũ, na tũgakĩrwo atĩ thĩinĩ wa ũthuthuria ũrĩa wĩra ũkorwo ũgĩkwo nĩ ũronanĩtie atĩ nĩ ũrĩa borithi makoretwo magĩthiĩ na kũgĩra riboti cia andũ. Na tũmere ũũ, freedom ya kwaria, freedom of speech, association, na ĩno tugaga ya picketing, tũciheanĩte harĩa Bill of Rights, na tũticiandĩkĩte hau ciĩ suggestion. Acha. Tũciandĩkĩte hau ciĩ watho. Na Namba 2, mũririkane nĩgetha gũkagĩa the French Revolution 1789, nĩ andũ mahinyĩrĩirio. First estate marĩ ahunjia aya a makanitha. Hĩndĩ ĩyo baba mũtheru tiwe wakiugaga, nĩwe warĩ na nginya mĩgũnda oete kũrĩa Baranja, nĩwe waugaga na ndararĩha igoti, nowe mwenyewe nĩ etagia igoti rĩetagwo tithe 10%, na nĩ yagĩragwo. Ũngĩagire kũruta, mokaga makoya mbũri yaku kana ng'ombe yaku makendia kana gacamba gaku. Second estate yarĩ nobles, andũ arĩa marĩ na mbeca na matiarĩhaga magoti. The third estate, arĩa metagwo horoi poroi na workers na acio nĩo marĩhaga magoti kũrĩ the first estate. No aigua arĩa a kanitha nĩ maraiyĩra Oya. Na aya a kerĩ nĩ maragĩra, nĩo nobles, ti waya rĩu marakiuga machivĩte. Nĩ magĩraga igoti kũrĩ aya a third estate. Hau nĩho hagĩire na revolution. Aya the third estate makĩigua tũtirĩ represented thirikari-inĩ, tũtirĩ represented kanitha-inĩ, na kanitha nĩ gũtũhinyĩrĩria yatũhinyĩrĩria. No nginya ũmũthĩ ũyũ France ĩkoragwo ĩ secular state. Nĩ maregire ũhoro wa religion. Gũgĩkinya handũ nginya magĩthĩnja mũthamaki wao na mũka wake nĩgetha me liberate. Na tondũ history nĩ ĩcokagĩra rĩ, merore mũno history Merore. rekete. Na No freedom na nĩ kũrĩ freedom ĩno ihoto. Tũraria tondũ haha tũtiraria atĩ maũndũ Na kwĩna nginya rĩrĩ tũraigua na kũu. Kwĩna nginya ũhoro wĩgiĩ nĩ kwa ĩtagwo data protection something, ũ nginya borithi marathiĩ makagĩra information yaku rĩ, nĩ magĩrĩirwo gũkorwo mena watho wa mena gwĩtĩkĩria. Court order ya gwĩka maũndũ maya, tondũ ndũngĩthiĩ ũnyite mũndũ ta ũguo ũrona makĩnyita andũ maka abduct ciana atĩ tondũ nĩ iramakararia. Na hĩndĩ ĩno tondũ marakarario rĩ, githĩ ndwaheo mathabu ma Adani na wona onawe matira make sense? Mũndũ oria kĩũria rĩ, arorio kĩ? Actually, ona kũratuĩka atĩrĩrĩ, Kamũtangĩoya forum mũcokie ciũria. Kũratuĩka nginya kambuni ici cia ũtungata wa thimũ nĩ ikoretwo igĩ frustrate justice in cases where security agencies are implicated in murder and enforced disappearance. Rĩu, na haha nĩho ngwĩrire atĩrĩrĩ, na twĩre ndegwa, tondũ ndegwa nĩ njũĩ nĩ athikagĩrĩria morning show ũyũ wa Safaricom, tiga kũhũthĩrwo ũru. Nĩ tũĩ Safaricom nĩ yaũ, ĩkĩrĩ o ya thirikari, no ũtige kũhũthĩrwo ũru, tondũ ciana citũ, ũririkane onawe wĩ nake. Ĩĩ, ũkĩnyita wene rĩ, ũkaririkanaga onawe wĩ Wĩna mwana na mũndũ wĩna mwana eragwo atĩrĩrĩ, ona nĩ arĩ kĩrathimo tondũ kana gaka ona nĩ kahoyagĩra mũndũ mũgĩthiĩ nja. Ona Gĩkũyũ kiugĩte mũhĩti na mwana nĩ ũtamũrĩ. Nĩ ũtamũrĩ. Koguo rĩ, mũtigane na ciana citũ, na angĩkorwo no mũhaka mũkararanie rĩ, kararaniei na facts. Ngwĩraga kaingĩ niĩ nyendege nyendaga kũ deal na data. Atĩ wanjĩra maĩ maya ma mũberethi ma Nairobi nĩ moru rĩ, ũndehere data ũrona nĩ moru na kĩ. No ti kuga atĩ mũndũ wothe ũraria against thirikari nĩ amĩthũire. Kũrĩ andũ mathurire thirikari na mamĩcapotaga, no nĩ mamĩ-criticizaga nĩ ũndũ wa kuona wĩra ũrĩa ĩreka atĩa, ĩraruta na ũrĩa ĩtararuta. Tondũ mũrutĩre wa wĩra ta rĩu wa gĩthomo ũguo twauga gĩthomo rĩ, twanatũra tuga haha na ti ithuĩ a mbere, na ti ithuĩ tũgũkorwo tũrĩ a mũico kuga. Mbeca iria cia gĩthomo inetwo governor, iria inetwo president, iria inetwo MP, iria inengeretwo MCA kũrĩa gũkĩneanĩtwo, Oh, yeah. ka citangĩoywo ciothe citwarwo gĩthomo-inĩ. Oh, yeah, sure. Citwarwo ci kĩgĩna kĩmwe. Ta rĩu ndona aya governors rĩ, marauga manengerwo mbeca cia Cia fertilizer. bataraitha. Fertilizer ĩrĩa ĩrokire ĩrathũkia crop. Na nĩkĩo thaa ici gũtarĩ na kĩndũ kĩragethirwo tondũ fertilizer yarĩ njũru. Tũkiuga mũthuri ũcio ehere, makĩrega. Finally eherire nĩ ũndũ wa June 25. Ĩĩ, nĩ ũndũ wa imwana rĩu atĩrĩrĩ. Na angĩkorwo ciana nĩ irakũrakarĩra rĩ, githĩ ti gũkĩonania wĩna mahĩtia? Na mahĩtia wagĩrĩirwo kwamba wagĩrĩirwo gũthondeka no ti No kũmia mũhaka ngoro. ũthondeke. Na rĩu ti gũthondeka broad based to broad based ona warehe rĩ, ndĩnathondeka. Ndĩnateithia kĩndũ. Na rĩu nĩwona broad based ĩno mũrarehe mũrehe Cherargei auge tuongerere Na term. term limit. Atĩ mũndũ athiage mĩaka 7 Mĩaka handũ 7. 5. Na Icio sakas ciothe rĩ, tũkarutĩrwo Ingĩteithia. wĩra rĩ? Rĩu rĩ, tũrĩkie ndeto ici. Na wĩra nĩ matimũrute. Okay, kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũrona kwao gũkĩrutwo ũndũ wĩna Nĩ atwĩre. Andĩka ũtwĩre kwanyu ũrona akĩandĩke gũgĩkwo auge atĩa. atĩrĩrĩ, gwitũ wĩra rĩ nĩ ũraru Ũrarutwo mũno. Nĩ ũrarutwo No kwanyu gĩkũ nĩ mararutirwo wĩra. Haya, tũthiĩ harĩa Daily Nation harĩa kĩanda. Haya. Tena andũ aya rĩ, Daily na Nation kĩhumo nĩ wega gũ clarify ndikerwo atĩ Gĩkũyũ nĩ ndĩraria ũru. Angĩkorwo kũrutĩte wĩra ũrĩa uma ũrute rĩ, we twagũthurire ũgathondeke mawatho, ũgeke oversight. Ndĩragũcokeria ngatho nĩ kũruta wĩra ũrĩa warĩ ũrute na nĩ ũrĩhĩtwo kũruta Kĩo wĩra ũcio. maragĩthondeka watho Haya, mbeca iria wa term limit, wa kĩrĩa, wa mbeca expansion iria ya mĩaka. irathondeka bara rĩ, nĩ ithuĩ tũrĩhĩte magoti. Sure. Koguo tiga gũtinda ũgĩtwĩra tũgũcokerie ngatho tondũ nĩ ũrarutire wĩra na magoti maitũ. Aya, Nĩ ta niĩ njokerio ngatho nĩ ndĩrarĩhire igoti, withholding tax ndĩrakĩrĩhire Na nĩ 5% ũbatiĩ. ira. Tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti Na ya nĩ The batiĩ Standard. kũrĩha. KRA nĩ ĩkũnjokeria ngatho Tũthiĩ nĩ kũrĩha. tũthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya The Standard ĩraria ũhoro wĩgiĩ how Devani walked free from 7.6 billion Triton scam. No ũririkane hĩndĩ ĩyo twaugaga atĩrĩrĩ, mararĩire mbembe tondũ harĩ na maize scandal hĩndĩ ĩyo, hĩndĩ ĩrĩa William arĩ minister wa agriculture, gũkĩrĩo mbembe magĩcoka magĩikũrũkia na maguta nĩmo maya Triton. Ndĩrenda kũririkania mũtwĩroreri harĩa twaumire tukiuga marĩa mbembe maikũrũkia na maguta. Rĩu rĩ Triton ĩno rĩ ĩtũrĩte magoti-inĩ na nĩkĩo wonaga macira ma corruption ngwĩraga gũtirĩ kũndũ mathiaga tondũ waikara hĩndĩ ĩyo Kibaki arĩ Imagine tũraria ũhoro wĩgiĩ mĩaka from 16 years. Tũraria ũhoro rĩrĩa Kĩraitũ arĩ energy minister na nĩ atuĩkĩte governor na akarĩkia. Na akarĩkia mĩaka akeherio 10. nĩ kawĩra. Oh, athire Athire 5. ĩtano. Munya nĩwe warĩ ho. Nĩwe warĩ wa Kĩraitũ akĩoya, mbere. Nake kawĩra aroka. Twatara mĩaka igana ĩyo? Ĩyo nĩ 10. Na harĩa harĩ na ya Kibaki. Na rĩu cira nĩ wathira. Tũraria ũhoro wĩgiĩ mĩaka 16 mũthuri ũyũ ĩrĩa arorĩte. Na rĩu rĩ, Na mũndũ already ũcio cira wagweta wake nĩ wamwĩta wathira. Kĩraitũ rĩ, nĩ araregire gũthiĩ kũruta cira Araugire mũira. ndegũ-testify. Araugire rĩu akorwo niĩ nĩ niĩ cigũcoka nĩ ũndũ wakwa rĩ. Araregire. Cira ũrathira. Rĩu rĩ macira maya ndakwĩrire. No menye ũtanathira rĩ, DPP rĩ, nĩ ahoete aũnine. Acirĩri makĩrega. Makiuga ũthiĩ na mbere. Makiuga ũthiĩ na mbere. Koguo ngwĩciria rĩu nĩ ira marekire ira rĩ. Kĩraitũ githĩ ndarutaga wĩra thirikari-inĩ? Nĩ wĩra ũrĩkũ aheirwo? Ndirarire. Nĩ aheirwo wĩra. Na nĩ andũ aya othe macokire kũnyitana. Arĩa tweciragia menja makĩingĩra thĩinĩ, arĩa marĩ bedroom makiuma, arĩa marĩ sitting room makĩingĩra bedroom. Rĩu ona ndũmenyaga thirikari ĩno ĩthondeketwo nĩ kara ĩrĩkũ. Ndũmenyaga nĩ ya Guta kana nĩ ya Kenya. Ndigwĩciria yerũ ĩrĩa marĩ nayo ngwĩciria nĩ Ndathirire. yacindicũkire. Rĩu rĩ, ũmũthĩ rĩ, Supreme rĩ, three of the 7 judges of the Apex Court are expected to rule on whether the tax law can be used by government Kwĩna cira ũgũtuithanio ũmũthĩ na noho nĩ magũkorwo ũhoro wĩgiĩ housing levy kaĩ wakinyire Supreme? Nĩ wambatangĩte. Nyamũ ĩyo ona ĩkĩrĩ irigo. Na igoti rĩkĩrĩga ku igoti, ngwĩciria nĩ Court of Appeal nĩ ĩrakorirwo rĩkiuga nĩ ũthiĩ na mbere. Na by the way, kĩrĩa ĩyo ya nyũmba nĩ yagĩrĩire ĩrorwo mũno ndĩkanatuĩke scandal, na tondũ nĩ tũroragĩrwo nĩ gathũngũ rĩ, nĩ agĩrĩire atũrorere ndĩkanatuĩke scandal. Rĩu Tondũ he ũndũ nginya kũruta mbeca cia mwandĩkwo citagĩrĩire gũkinya gĩcunjĩ fulani Rĩu ũmũthĩ iria ũmũthĩ iria ũra deduct. Actually, ũmũthĩ nĩ magũkorwo makĩheana mwerekera ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma Housing Levy Act, na twakĩrwo nĩ just days after the High Court in different case found it to no rĩu ũmũthĩ rĩ, cira ũyũ tondũ mũkinyu kũrĩa thuburimu, hena maũndũ merĩ magũkorwo magĩtua ũmũthĩ, kana nĩ watho wa Finance Act 2023 nĩ ũbatiĩ kũhũthĩka kana ndũbatiĩ, na housing levy atĩa ũhoro wayo. Na ũririkane Finance Act ĩrĩa ya 2023 nĩ yatũhinyĩrĩirie, tigana na ĩno ya 2024 ĩra collapse, ĩrĩa ya 23 nĩ yatũhinyĩrĩirie tondũ nĩ yongereire magoti. Nĩ ũririkanaga thirikari ĩno nĩyo yongereire kĩrĩa VAT ya maguta kuma 8 ĩgĩthiĩ 16. 16. Na VAT ĩyo ya 16 ngwĩraga ĩrĩ o igũrũ, kũngĩkorwo kũndũ kũngĩ ĩ 15 ta Ethiopia, kũndũ kũngĩ ta Nigeria ĩ 7.75. Ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩna 16 nĩkĩ? Ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kũmĩ ũngĩenda kũ encourage biacara rĩ, tigana na magoti maya me igũrũ, nĩgetha investor ũyũ, tondũ nĩ middle class rĩ, oya mbeca rĩ, akahota kũ risk gũthiĩ kũ invest nĩgetha akwandĩkĩre andũ wĩra. Payroll deductions he harĩa citagĩrĩirwo nĩ gũkĩra, na angĩkorwo ĩno housing levy yekĩrwo na SHIF ĩrĩa ĩtagwo SHIF kana SHA, Icio yekĩrwo ĩroka igũrũ rĩ, nona nĩ wahinyĩrĩria ũyũ mũndũ mwandĩke, na hĩndĩ ĩyo ndũnera employer ũrĩa mũgũteithania nake nĩgetha mũndũ ũyũ ongererwo, tondũ kũrĩ o andũ bado marĩ o harĩa threshold ya minimum wage na nĩ ararutwo mbeca ici, tondũ housing levy ĩreragwo nginya nĩ ĩgũka mwena ũrĩa wa mũndũ ũrethũkũmĩra Ũthũkĩte. privately, ũyũ ũrĩa ũtarĩ payroll-inĩ. Rĩu rĩ, Rĩu rĩ, magoti maya mangĩingĩha mũno rĩ, twagĩa na uncertainty ya magoti, tondũ investor endaga certainty, na nĩ ngwĩraga kĩndũ kĩmwe investor etigĩrĩte nĩ uncertainty. Amenya gũkũ no gũthiũrũrũkania na impeachment rĩ, tũgĩkagĩra magoti o ũrĩa tũkwenda rĩ, maũndũ maya maga gũkorwo me predictable, investor no kũra ekũra. No nginya tũmenye nĩ atĩa gũgwĩkwo. Reke twothe maitho maitũ mathiĩ ũmũthĩ. Kwĩna maũndũ merĩ maragĩtanywo manene, tondũ kwĩna thuburimu Ũhoro wa na kwĩna Gachagua na kũrĩa ũhoro wa Court of Appeal. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩmenyithia mwĩrĩ ũrĩa gũgũkorwo gũgĩthiĩ na mbere. Ũhoro wĩgiĩ Brexit ndĩrona thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ ya bado The Standard, no tondũ wa mahinda tũkũhota gũthiĩ na mbere, tũinĩkĩrĩrie. Tũinĩkĩrĩrie na ngwĩre nĩ thank you nĩ ũndũ wa gũtũhe chance ĩno, tũgagĩcirĩrĩra Wanjikũ, tondũ Wanjikũ ndĩrona ndarĩ mũcirĩrĩri, tondũ ona arĩa marĩ acirĩrĩri nĩ maingĩrire thirikari-inĩ. Mũndũ wa mbere kũingĩra thirikari arĩ kanitha, rĩu nĩ hĩndĩ marerira. Mũndũ wa kerĩ kũingĩra thirikari ararĩ opposition, rĩu nĩ hĩndĩ nao marerira, tondũ nĩ marona Mathiĩ ũguo matikumĩra matigũthiĩ wega. Ĩĩ, na nĩ mũrĩtũheaga apology mwaingĩra thirikari. Marĩtwĩraga no rĩu Tondũ nĩ nĩ mũndũ marathũkia. akĩaria maugaga mũndũ akĩrĩa ndaragia. Nĩ gũthũkia marathũkia. Anyway, tugaga table manners. Ĩĩ. Rĩrĩa wĩna irio kanua rĩ, tiga kwaria. Tindia wega. Nawe tindia wega. Thank Na you. mwĩroreri atindie wega na arĩme gũkumia. Aha. Wega mũno makĩria, tuma na kijana wa mwarimu thĩinĩ wa ikĩrĩka rĩa Njũkĩ Mũhũngairwo, ũhoro wĩgiĩ kũgariũra na marĩa mekĩrirwo ũritũ ngathĩti-inĩ citũ, na twahutia ũrĩa gĩcunjĩ kĩega we na ciakinya hau tũkwamba gũikĩria nĩgetha tũcokererie na kayũ ka rũrĩrĩ, tũkorwo tũgĩteretanga maũndũ maya makĩria. No noni nĩwe ũkwamba gũka nĩgetha akũnengererie mbeca kũhĩtũkĩra *317#, *317#, ĩkĩra gatagatĩ ka